Mathaa-inĩ ma thaa 5 wa kerĩ kĩroko nĩguo nyũmba ĩno ĩmomokire na kũgwĩra andũ marerĩkana megwethaga cuma. Usiku si tulilala hapa. Juu si wenyewe tunalala nje, tunamura nje, sawa. Lazima tupige shu, lazima shughuli, sawa. Tunakisha moto, nyumba ikatingika usiku saa 6 nyumba ikaanza kutingika, tukachana tukaanza kutoa chuma. Hii ghorofa ilianguka saa 5. Mpaka saa hii watoto wetu wajatolewa hapo ndani. Sasa ile haraka tunakata ndio tukasikia watu wengine wanatuambia, "Je, songeni, songeni, hiyo nyumba inabomoroka." Ile tunaangalia nyuma ndio tukaangalia, kweli ile naenda kata chuma naenda kumaliza hivi. Ndio nikasikia nyumba imeanguka. Na kulikuwa na wenzangu wengine walikuwa mtu 6 walikuwa huku ndani kwa second floor. Walikuwa nakata, walikuwa shagonga floor, sasa walikuwa nakata hizo chuma. Andũ ana nĩ mahonoketio, atatũ ao makĩrĩkana mauma na nguraro njũru na maramũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi. O kũringana na aikari, andũ arĩa mauma rungu rwa nyũmba ĩyo maya gũkorwo mauma makĩria ma andũ 10, amu kwĩna amwe ao mataramenyeka kũrĩa marĩ. Kuna mtu alikuwa anapigia simu, simu yake ilikuwa inaingia, lakini sasa mara mwisho alikuwa anashika akatuambia pali yako haiwezi, hakuna space anaweza toka. Sasa tena tumepiga mara nyingine, simu ilikuwa inaingia, inaingia lakini hashiki. Sasa unaona ndio tukajua sasa kama yuko. Na wenye wamekufa hapo ndani ni wengi, si watu wawili, si mtu mmoja. Lakini mahali William Samoei Ruto ako, atukumbuke. Atukumbuke tafadhali. Manyumba yamebomoa zote, tunalala nje, shule zimebomolewa, hatuna chochote. Nyumba ĩyo ĩrakoretwo yathario, no mĩhang'o ya kũmĩtharia ndĩrarĩkĩte. Arĩa kũrerĩkana maya gũkorwo rungu rwayo no marathiĩ na mbere na gwethanwo nao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.